Ngai witũ nĩ gũkũrĩra. Nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ twathengera gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Rũciinĩ rũrũ na mũthamaki mwega Ngai o mahinda marĩa ũtwendithirie atĩ wee nĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩkĩo Ngai witũ ũrehire nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩguo tũkombaranie kĩgongona kĩa matu-inĩ na tũgũthathaiye mũthamaki mwega na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Rĩu Ngai witũ nĩtũre moko-inĩ maku Ngai. Nĩtwahera mehia mothe maitũ na mahiũha ciothe Ngai, marĩa Ngai witũ ũngĩkorwo twenete namo mũthamaki mwega. Kuma rĩrĩa tũkĩrire Ngai witũ nĩtwĩkĩte maũndũ maingĩ Mwathani, ona tũkaria kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona tũkona na tũgeciria mũthamaki wa Isiraeli. Mothe nĩtwahera. Nĩ thengiũ Baba wa matu nĩ mũthamaki ũrĩtha. Jehova Ngai nĩ njũĩ mũthamaki mwega. Ingiricathĩti mũthamaki nĩ yuma kuo. Ona rĩu Ngai witũ tũrĩ gĩkũyũ mũthamaki mwega nĩtwagũcokeria ngatho. Igongona ũkũrutwo nĩ ndungata ciaku mũthamaki wa Isiraeli. Ĩtĩkĩra Ngai witũ wagũrĩtĩkĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Nĩtwagũtĩĩa ona nĩ ũndũ Ngai witũ gũtũhe mwaka ũyũ wa 2020, mwaka twambĩrĩirie mũthamaki mwega na ndũhiũ. Tũkĩwambĩrĩria na ikeno mũthamaki mwega, ona tũkĩwambĩrĩria na irathimo. Na rĩu Baba wa matu-inĩ tũgĩkinya mweri wa Februari, Jehova Ngai mweri wa Machi maũndũ mothe magĩcenjia. Na nĩ wega Ngai witũ ũtũtũrĩtie. Nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona marĩa Ngai witũ twetereire kuona mũthamaki mwega no twetereire. Nĩ tondũ Ngai witũ we mwene hinya wothe na nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ithuĩ Ngai witũ no gũkira tũkirĩte ki, tũgĩkombararia mũthamaki mwega na tũkĩũria ciũria nyingĩ, atĩ kĩrĩkĩrĩro kĩanetwo mũthamaki mwega gĩkũrĩrĩkĩrĩra kũ? No tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa maũndũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩnjũĩ Ngai witũ nĩũgũtũkinyia harĩa we ũkwenda. Rĩu twakĩneana moko-inĩ maku Ngai, ona makĩria Ngai witũ ngoro citũ ciurĩtwo nĩ hinya, gĩcũthĩrĩria Baba wa matu-inĩ tũrĩ arĩa aingĩ, kuma Januari kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki ũrĩtha. Nĩtũrogĩte kanitha na tũgacoka na njĩra nene mũthamaki mwega. No rĩu Ngai witũ nĩkũgĩte na ihĩngĩca, na tondũ Ngai wewe nĩ mũira atĩ Saitani nĩarahũra thĩ Mwathani, Jehova tũkinyĩrie wega waku Ngai. Jehova ona arĩa maremereirwo nĩ mĩciĩ-inĩ kwa mũthamaki mwega, Jehova Ngai witũ marahũre, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kwarahũra Mwathani. Ona Ngai witũ mũthamaki mwega arĩa akũrũ me mĩciĩ-inĩ manyoteire kiugo gĩkĩ mũthamaki mwega, nĩnjũĩ no ũkũmahe ihinda rĩao mũthamaki mwega. Na nyũmba yaku Ngai witũ nĩtũĩ nĩĩgũcokwo, ona nĩĩgũcokwo na hinya mũingĩ mũthamaki mwega, nĩ tondũ Saitani no egũka na hothũ mũthamaki mwega. Nĩguo Ngai ona twĩrwo marĩa tũkuona, Jehova ithuĩ tũraiga riri waku nĩ na amina. Nĩ tondũ riri waku Ngai witũ rũgayanaga na mũndũ ũngĩ, na irathimo ciaku Jehova Ngai witũ gĩũka kũhingia, tuonaga kĩrĩma kana nduma. Rĩu twaiga moko-inĩ maku Jehova, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Mũrungu mwega. Nĩ wega Baba wa matu-inĩ we ũtũirũnĩra, twaneana ndungata ciaku makĩria arĩa Ngai witũ mehithĩte kũrĩa na kũigua. Jehova Ngai athĩngĩri aku Mwathani, arĩa Jehova Ngai witũ merutanagĩria gũgũtungatĩra, twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai, tũkĩneana maarchbishop kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova Ngai wetũ ũrĩa ũtũũraga mũno, na maarchbishop mũthamaki mwega, arĩa othe me rungu rwa mũthamaki mwega, ona Ngai witũ maitĩrĩrie iria rĩa kĩrathimo mũthamaki mwega, nĩguo rĩrĩa mariumanaga na Ngai witũ gũgũtungatĩra kĩgongona kĩa ma, Jehova Ngai witũ ũcemanagie nao. Nĩtwagũgũcĩa Mwathani nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ ũtũhete wa St. Mark Mũkũi, hamwe na mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, Francis Njuguna mũthamaki mwega hamwe na nyũmba yake, matungatagĩre ta ũrĩa we ũkwenda. Na rĩu haya Ngai witũ mangĩkorwo marũgamĩtie, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmategagĩra matũ maku Ngai, ona kũmarũcanĩria maitho maku Ngai, nĩguo Ngai witũ makuonage Ngai witũ mũthamaki mwega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Mũrungu ũrĩtha. Twakĩririkana maevangelisti aitũ erĩ, Captain Faith na Captain Jane, othe me moko-inĩ maku. Twaneana rĩrĩa citũ Mwathani, wakati Baba wa matu-inĩ na Paulo mekaga wega na nyũmba cia mũthamaki mwega. Athuri a kanitha Baba wa matu-inĩ me moko-inĩ maku. Ngai witũ ikundi ciothe ci moko-inĩ maku, ona ciana citũ mahinda maya me mĩciĩ mũthamaki mwega, marĩ moko-inĩ maku Ngai. Magitĩre Ngai witũ na ihuranio ciothe mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ Baba wa matu-inĩ we ũtũirũnĩra, nĩtwagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ihinda rĩrĩ Ngai witũ rĩrĩa rĩakuria kama, Baba wa matu-inĩ mũthamaki mwega magĩgũtungatĩra, ĩtĩkĩra kũmoya moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengiũ Baba wa matu-inĩ gĩtuĩ moko-inĩ maku Ngai.
Ngai no thina mbere Ngai witũ twĩke mũrĩithi witũ na Ngai witũ no tũrĩgũcokagia ngatho maũndũ mothe Ngai witũ twamaina moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ na rĩu baba matirĩ tũgũkũheana macio manini tũngĩmenya kũrĩa marĩa tũtanakwĩra nĩ ũmoĩna nĩ ũgũtũhingĩria we Ngai na ũtugu wa mũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. God is good all the time. Noti sesi situ sianda tau. Ini aku toma, aku toma Yesus. Teman-teman ni beri makna. Haleluya. Mungkin mungkin ada kali begini namanya kohoya. Na aku menyia muara ni mata macam. Mau orang mengimani pada ada distance. Na dia namanya dapat kamu kau ini kira mas. Doa mau corona pengen mayo. Oleh ni orang mau itu tu pada orang ada tu ada bahasa itu ada tu cuma pendidikan yang pun apa tu mereka bukan kita kira pemilu itu mereka pemilu dia orang apa semua. Oleh penting apa ni kita nak nasihat sosial school edasi komunikasi tu ibarat apa sekolah itu mau bagaimana tu bahasa atau ibarat sekolah yang orang yang macam apa pandai ini diri pandai kemudian kehidupan yang apa ini apa satu orang itu begini atau ini apa atau ini kita kira orang hamilnya orang itu begini itu ini apa yang lainnya itu semua lagi begini korban begini oh ya nah malah sebenarnya kuna yang orang mereka perumulan pas September
tukamenya kuya tukika ori kama yitondwe mashoteri aho atuga wote kiruga mabere ya Jehova mehamwe atwana twao turatuni atumia hao na shina akijazia ushiriki kibao terere ywa wote atuga unajua mutura wa Jerusalem ona kama kiyo Jehoshaphat tabikireri Jehova aamurao zigai kwetigera ona kana mumake yodo wakirende yeke kekeo ngokorwo bara ti yemo korwa noni ngai madani ya osho tuoi Ntoni habari ya kupia na Jehova kai vitu tunatoa moyo kila ndani toleako tunashuhudia gano ntoto ni watu kwa wanaona ingeni kwa nyumba ya mtani tunaletu waliako na tuwe kibogi yako tuko na wote hapo na ugai ndio ndio na ukaru wewe hoke kugai bila na bila mkaikia tikira mwana ni utukuta na kibogi ya nyenye wao wote nyenye wao kama sande tuko hana tuwe kuelekea ni wa mtueli tu aliana hivi tukirie kwa Kristo Yesu Bwana wetu amen. Wana ni roho sho iko na kwa mwekeo mwili na ndisi ya wana ngire kaine mwega inde shode inogo ni kaine twahana na shetegia wana ni roho sho wana kwa ni tuhate kama na maono mako matugeteile hinya hivyo tuokendeka yolea tutahota wana ni roho sho yo kilamu likandike kwa netrasho kale na hinya munene Notorona kaina ya gituwa genda mtoto lakini okay tena kwa ile kitu. Ndio wote ni mmoja wao kama sande nilikuwa na kubala ile mtoto kwa mke ole nikaenda tubaya na kibogi yake tolea ndio kutungati na members kama aliwele ate aturi roga mema tungati rengai mtoto ya tuende ida leo nikio toe mambo ya tare mwana ni roho sho ndio wadi kweli kama yetu makoyo leo na bibi ya mama tukoma tene magoshi wake mambo aliyosio tudome hiyo kuinaita kuinanyanya na moja ndio kutia nini bora ifubele takuwa mama tukoma tene mtoto ndo mwenyewe wa ifubele takuwa mama tukoma tene kana chronicles iko na fast na second umulikadiri kure yake kandoki yake kuru ikora kurufaki toma itamana ni hali mafukumare yatu itakamu samari mata ni hali mafukumashi ubarwe meta kuhistory kubus na mara matari ya kana mahea daga uhoro waru lero wa Israeli ni hali mafukumare yatu itakamu itu books kana mafukumare ya mara kuhowani yupo kana mara peta mara mali kitu dini waifu wa mafukumashio na ni hali kana mafukumamusho wayatwe prophetic books kana mafukumu au nafi na mudenya wa mwote tuwalia korowa ifukure mwere amasio 12 yata kwa historical books ifukure leta kwa the book of Chronicles ikora kwa na first and second Chronicles yani kibo kahita karea Arubero wa Israeli maki yetehano anikoye maki yetehano Israeli tene matu lete mero lelumwe na itokunika nokoroa maki etabosau twasoka tukanika na koroa maki etabo Daudi twasoka tukanika na wanake wake etabosoro wanake ya wanani na tutawasoro wanake wake etabo Rehoboam kwa ile ukamaki ndiko kwakile hili manake siweza kusoma akigayokania ukamaki wa Israeli ile ya Israeli mabiye wetia atamaki yana kwa watu bora hina mashio kaya hondera ati ile vuri akahondera tutaka churches natumita democratic rule na ni wao hondera kana tamaki ya dunia naona kwa kile hili ndio Israeli wakiambia kwetia koroa utogorio ni anamaki na kings na ndio
niho turona gukiambiriria kugia na muthamaki uria Ngai amurire wa mbere wetagwo atia muthamaki wa mbere tumwetagwo atia na Saul na David na Solomon na Rehoboamu muthamaki atũranio thamaki niho tukoraga tukona gukigia na athamaki aria macokia kũrũmĩrĩra na ndĩrenda tũrore ũhoro wa muthamaki warũmĩrĩire wetagwo Jehoshaphat na muthamaki wetagwo Jehoshaphat okire e muthamaki wa kana watukanire gukiria na kingdoms igĩrĩ kana athamaki maita merĩ, Northern Kingdom na Southern Kingdom. Northern Kingdom nĩyo yarĩ na athamaki matehokete Ngai, athamaki mahoyaga mĩhianano, athamaki matongoragia andũ ũhoro wa gũtũũgĩria maũndũ ma gũkũ thĩ. No Southern Kingdom ĩrĩa tũgũkora mũthamaki wĩ haha gwĩtwo Jehoshaphat yarĩ na athamaki mehokete Ngai, athamaki anana, na Jehoshaphat arĩ mũthamaki wa acio anana arĩa mehokete Ngai. Na tukona ũrĩa wambĩrĩirie wetagwo Rehoboamu arĩ igũrũ mũno kana arĩ mũndũ watũũgĩrĩtie ũhoro wa ũhoi wa ngoma, akĩrũmĩrĩrwo nĩ mũthamaki ũngĩ wetagwo Abija nake warĩ mũhoi ngoma. Gũcoka gũkĩrũmĩrĩra mũthamaki wa gatatũ wetagwo Asa. Asa nĩwe warĩ baba wa Jehoshaphat. Yamwe history ĩyo torĩa tũthiĩte tũgĩthoma cukuru na agacokia ngatho tondũ Ngai nĩathiĩte na mbere gũtũhe revelation ĩno. Na mũthamaki wetagwo Asa nĩehokete Ngai na agĩtigĩra Ngai mũno, na nĩwe wacokire agĩciara mwana wetagwo Jehoshaphat. Na Jehoshaphat arĩ mũndũ wehokete Ngai, mũndũ watũũgĩragia Ngai mũno. Rĩrĩa Jehoshaphat oire mũthamaki ũyũ arĩ na mĩaka 35 na Ngai akĩmwamũra atongorie mwena ũcio tũreta Southern Kingdom. Na hĩndĩ ĩyo athanaga nĩ ihinda rĩa mũthamaki wetagwo athamaka mwena wa Northern, nake mũndũ gwĩtwo Jehoshaphat mũndũ gwĩtwo Jehoshaphat athanaga mwena wa Southern Kingdom. Na thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ndarora kuona athamaki erĩ, mũndũ gwĩtwo Jehoshaphat arĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai na njĩra nene, mũndũ wehokaga Ngai na wacikaga ũthiũ wa Ngai hĩndĩ ciothe. No mũthamaki wetagwo agĩtongoria andũ aya Northern Kingdom arĩ mũndũ watũũgĩrĩtie ũhoi wa mĩhianano, was very wicked, ona ndarĩ ũndũ ona ũmwe onaga wĩ mũnene maitho-inĩ ma Ngai, na kũndũ ũcio nĩaconorithagia Ngai. Ũguo ũhoro wa na Jezebeli ũciarũga nĩ mũrũĩ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũrore mũthamaki ũgwĩtwo Jehoshaphat. Jehoshaphat athanaga mĩaka ĩyo 25, nĩatongoririe andũ a rũrĩrĩ rwa Juda na akĩmatongoria ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na njĩra nene mũno, na agĩkorwo e mũndũ watongoragia andũ a Isiraeli ũhoro wa kũmenya kũhoya Ngai, akĩmatongoria ũhoro wa gũcũthĩrĩria Ngai, akĩmatongoria ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria me thĩinĩ wa Mwathani. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa chapter ĩyo yothe twathoma kana ũkĩambia verse 1, matukũ ma tene wa kerĩ 20 wambĩrĩrie ĩmwe ũthiĩ ũrĩkĩrĩirie, nĩũgũkora mũndũ ũyũ athire akĩrutaga andũ ũhoro wa kũhoya Ngai, agĩthiĩ akĩmarutaga ũhoro wa kũgĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai, agĩthiĩ na mbere kũmaruta ũrĩa magĩrĩirwo kũgoca Ngai ona kũmwĩtigĩra mũno. Agĩthiĩ na mbere ũngĩthoma kuma verse 27 and 28 akĩmonia ũhoro wa gũikara merĩgĩrĩire Ngai ona kũmwĩhoka mũno, akĩmaruta ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Kuma verse 29 ũkuona akĩmera gwĩtigĩra Ngai nĩ ũhoro mũnene na nĩ ũkũmahe ũhotani. Agĩthiĩ na mbere kũmaruta ũhoro wa kũgĩa na thayũ thĩinĩ wa Mwathani, na verse ĩyo ĩgĩthirĩrĩkĩra tũrona ũrĩa aikarire emwĩhokeku atongoretie ita rĩrĩ rĩarĩ rungu rwake nĩgetha mahũrane na andũ metagwo Moabi na andũ metagwo Ammonites. Koguo Jehoshaphat athire ehokete Ngai mahinda maya, na tũrona rũrĩrĩ rũrũ rwarĩ na mbara nene yoimaga kũrĩ andũ megwĩtwo Moabi, na mahũranaga nao na njĩra nene mũno na makageria kũmatooria. No nake Jehoshaphat aigĩte mwĩhoko wake na kĩĩrĩgĩrĩro gĩake kwĩ Ngai,
ugĩtũgĩria ngai cia Baali mwena ũyũ wa kĩanda wa Southern maikaraga tu makĩhoyaga Ngai. Koguo haha twatongoretie andũ ao ũhoro wa maũndũ ma mĩhianano na ngai ici nyingĩ cia gwĩthondekera. Jehoshaphat onagia rũrĩrĩ rwa Juda ũhoro wa kwĩhoka Ngai ona kũmũcũthĩrĩria mũno makĩria. Na kũndũ ũcio nĩ kũrĩ na maũndũ manene na maingĩ na ma goro tũngĩruta ũhoro-inĩ wa rũgano rũrũ rwa mũthamaki wetagwo Jehoshaphat. Mwanyita mũthamaki Jehoshaphat wa rĩu, koguo arĩ mũthamaki wa kana thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Isiraeli, na tuona aciari ake arĩa mamũrerire na wawetagwo Azuba. Ũngĩrora thĩinĩ wa chapter ya gũthiĩ gwĩthomaga na ĩkĩrĩkĩranĩtie ĩgĩtaaragĩria ũhoro wa Jehoshaphat. Kũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ enda twĩkĩre kiugo kĩu hinya, ndĩmũririkanie ta ũrĩa Jehoshaphat amerire, take up your possessions, na mwage gwĩtigĩra na mwĩhoke Ngai. Akĩmera ũrĩa wa bata mũno nĩ kuoya ithenya rĩaku, kana ũhoro ũcio wa kũrũgama na kũmenya atĩ nĩũgũtooranĩrio nĩ Ngai. Akĩmera take up your possessions, stand firm and seek the deliverance of God. Mwathani arogoco. Mũthenya wa ũmũthĩ njĩkĩte gũkũũmĩrĩria kwĩre tuoe ithenya ritũ, tũtũgĩrie Ngai na tũmwĩhoke na tuone Ngai nĩegũtũrũĩrĩra na nĩegũtũhotanĩra. Kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa rĩrĩa tũtoĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Tondũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩarĩ hau kĩoria what to do when you don't know what to do. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũũmĩrĩria kwĩre gĩa na hinya na wĩhoke Ngai, nĩ tondũ gũtiramakania rita rĩrĩa rĩtũkĩrĩire ta bũrũri wa Kenya ona kana ta mĩciĩ itũ ta families kana ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ tũrona twĩna thũ nene mũno ĩretwo COVID-19, kana tiguo, na nĩ ĩhotometie maũndũ maingĩ mũno. Tũrona rita rĩrĩa tongoragio nĩ Jehoshaphat rĩũkagĩrĩrwo nĩ Amoabu na mendaga kũmahinyĩrĩria na mendaga gũtũũra mamatindĩkĩirie makorwo marĩa twagũikara na thĩ. No Jehoshaphat kwĩ maũndũ ma goro mũno kwenda kũmũririkania mũthenya wa ũmũthĩ marĩa ehokete Ngai namo. Na ndĩmũririkanie thĩinĩ wa ibuku rĩa Chronicles norĩo Ngai arĩirie Solomon. Ũngĩthoma thĩinĩ wa 2 Chronicles mũrango ũcio wa 7 amerire andũ atĩ akĩra Solomon na akĩmũhe conditions, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa metagĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkanjigua na mahoe nĩngatĩra ũthiũ wakwa ndĩmaigue na ndĩmaigue kana na hingie ihoya rĩao. Na kũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩyũmĩrĩrie tũmenye Ngai no atũthikĩrĩirie na ena mĩbango mĩega igũrũ rĩa mĩtũũrĩre itũ. Mũthamaki ũgwĩtwo Jehoshaphat akĩhũrana na Amoabi, we ndathire kũrũa nao na ndotono kana na indo cia mbaara, no arũgamirie ihoya kwĩ Ngai na akĩiga wĩtĩkio wake he Mwathani ũrĩa wamũtwaranirie kũhota kũhũrana na Amoabi acio. Na Ngai ahũthĩrire mahoya marĩa mũndũ ũgwĩtwo Jehoshaphat ahoire, Ngai akĩmũtwaranĩria na akĩmarũĩrĩra mbaara ĩyo. O hatirĩ handũ marũire mbaara ĩno twĩtaga physical, mbaara ĩno marũĩrĩirwo nĩ Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩyũmĩrĩrie tũmenye atĩrĩrĩ, mbaara ti itũ, mbaara nĩ yao, mbaara nĩ ya Mwathani. Ũndũ ũrĩa ithuĩ tũrabatara gwĩka, tũrabatara tu o kũmathia ũthiũ wa Ngai, tũrabatara tu o gwĩta Ngai nĩgetha atuĩke wa gũtũhotanĩra. Heca mĩingĩrĩ kwenda kũruta ũhoro ũyũ nacio iria rĩu mũndũ gwĩtwo mũthamaki Jehoshaphat ahũthĩrire na ikĩmũtongoria mũno kũhota kũhũrana na Amoabi na njĩra ya mahoya. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ arĩ na cabi ya wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa wĩtĩkio ũkĩaga ikiuga nĩ ũhoro wa kwĩrĩgĩra na maũndũ marĩa tũtoĩ ona marĩa twĩrĩgagĩra Ngai agũtũhingĩria, ona tũtekũmona Ngai agatuĩka wa kũhingia. Jehoshaphat arũgamire na wĩtĩkio mbere ya Ngai. Na thĩinĩ wa verse ĩyo tũkwambagĩrĩria nayo verse 12 ũrĩa atĩrĩrĩ, aririe na Ngai akiuga atĩrĩrĩ, wee Ngai witũ, ithe ndũkũmacirithia nĩgũkorwo ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũhũrana na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩte ũũ gĩũkĩte kũhũrana na ithuĩ, ona kana tũkamenya ũrĩa tũngĩka, no rĩrĩ maitho maitũ nĩwe macũthĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Na kũndũ ũcio tũkona Jehoshaphat arĩ mũndũ wa wĩtĩkio, aigĩte mwĩhoko wake na kĩgĩro gĩake kwĩ Ngai. Na kũndũ
Akorwo ũcio Ngai nake agĩcoka akĩigua Jehoshaphat na njĩra nene, akĩmũhe ũhũri wa goro mũno ũrĩa watũmire Jehoshaphat atongorie ita rĩake kwĩhoka na gũthingata Ngai. Hihi ndiũĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa tũgĩaga na ikinya rĩa wĩtĩkio ona gũthaithĩra gĩtĩ kĩa Ngai na njĩra ya wĩtĩkio nĩgetha tuone Ngai agĩtũrũĩrĩra mbara. Kĩũria Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ gũtarĩ na wĩtĩkio tũtingĩhota gwĩka atĩrĩ, tũtingĩhota gũkenia Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma mũrango wa 10:17 ĩkoiga atĩ wĩtĩkio umanaga na kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩĩtĩkia na gũkĩĩhoka. Kiugo kĩa Ngai twagĩĩtĩkia na twagĩĩkĩra, Ngai eranagĩra, kana twagĩĩka na ciĩko, Ngai atũteithagia nĩgetha gĩgatuĩka gĩa kũhingia maũndũ marĩa atwĩrĩire. Na ũndũ ũcio, ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩna bata thĩinĩ wa wĩtĩkio, nĩ tũhotaga kũ-understand kana tũhotaga gũtaũkwo Ngai witũ nũũ. We are able to understand the character of God. We are able to understand the will and purposes that God has upon our lives. Na ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, enda gũkũringĩrĩria kũgĩa na cabino ya wĩtĩkio thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrona mahana itarĩ nene thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Jehoshaphat ahũthĩrire cabi ĩno, na ũngĩrora thĩinĩ wa verse 20 ĩraria ũhoro wa atĩrĩrĩ. Jehoshaphat akĩrũgama akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ a Juda ona inyuĩ andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu na nĩmũgũtũũra mwĩhaandĩte. Mwathani arogocwo. Ningĩ ĩtĩkiai anabii ake na nĩmũgũtũũra mũgacĩire. Atĩ nĩmũgũtũũra mwĩhaandĩte wona mwagĩa na wĩtĩkio, nĩmũgũtũũra mũgacĩire wona mwagĩa na wĩtĩkio. Na ũndũ ũcio ngoiga atĩrĩ, cabino ya wĩtĩkio nĩ cabino tũteithagia tũikare mũtũũrĩre wa kũhingĩrio mahoya maitũ. That faith is the key of living a life of answered prayers. Na ũndũ ũcio wega tũkarũgamia mbere ya Ngai ta Jehoshaphat, Ngai nĩ atuĩkaga wa kũrĩigua na akarĩhingia. Ũndũ wa kerĩ ũkoniĩ wĩtĩkio nĩ atĩ it is a fountain of good reports and testimonies. Nĩ njĩra ĩmwe ya ithuĩ kũgĩa na mawĩra ma gũtũũra ũrĩa Ngai ekaga. Nĩ tondũ Ngai witũ thĩinĩ wa Numbers 28:19 akiugaga Ngai ti mũndũ eranĩre age kũhingia, na ti mũrũ wa mũndũ age kũgũa ũrĩa ekĩte. Ũrĩa Ngai ekaga oratha oigaga nĩ ahingagia, na ũrĩa eranagĩra nĩ ahingagia. Na ũndũ ũcio wona wagĩa na wĩtĩkio nĩ kũriumaga riboti njega cia mũndũ wĩhokete Ngai, ũkaruta mawĩra marĩa Ngai witũ ahotaga gwĩka. Ũkahota kuonia andũ atĩ Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ marĩa marĩ magũrũ. Twĩna tũkoiga Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa marĩ magũrũ, wĩtitherũ nĩ mahotaga. Na ũndũ ũcio Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai wĩranagĩra na akahingia. So faith is a mountain of good reports and testimonies. Ũndũ wa kerĩ ũkoniĩ wĩtĩkio, nĩ atĩ wĩtĩkio nĩ ũtũteithagia ithuĩ kũhota gũtaũkwo ciĩranĩro cia Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga it is an agent of change. Ũngĩkĩra mwaka ikĩre thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, no kĩhote kũgarũranĩria maũndũ marĩa wonaga mahana kĩrĩma. Na ũndũ ũcio ũrĩa ũrabatara mũno gwĩka nĩ ũhoro ũcio wa gũthoma kiugo gĩkĩ ona kũhoya Ngai mũno nĩgetha agũteithie gũtaũkwo na kũhithũria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mariko 9:23 Jesũ akĩruta arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ arĩa mekĩte atĩa, metĩkĩtie. Na ũndũ ũcio nĩgetha wĩtĩkio waku ũtuĩke wa gũkinyanĩra, no mũhaka wĩhoke Ngai, nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Maũndũ marĩa ũrona mahana kĩrĩma, Ngai witũ ena hinya wa kũmagarũra nĩ tondũ nĩ Ngai wĩhokeku. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Jakubu 2:18 part B yugaga, nyonia wĩtĩkio waku we ũtarĩ na ciĩko, na nĩngũkuonia wĩtĩkio wakwa na maũndũ marĩa ndĩreka. Na njĩra ĩngĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ kĩ? Nĩ mũhuko. Ũguo no mũhaka wĩtĩkio waku ũrutithie wĩra na ũririkanie kwĩre. Ũngĩkorwo ũkĩona ta ũrakinya mũico, ongerera tu o wĩtĩkio tu harĩ ũcio ũrarĩ naguo, na wone Ngai agĩgwĩkĩra maũndũ manene. Na ũndũ ũcio ngakũũmĩrĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũhana kĩrĩma Ngai witũ atangĩhota kweheria. Mwathani arogocwo. Anatũrũĩrĩra mbara ingĩ nyingĩ, onano nĩ agwĩka atĩa? Nĩ agũtũrũĩrĩra. Arũĩrĩire Jehoshaphat na akĩmatooranĩria, ona matiathire o kũrũa nowe Ngai nĩwe wahotire kũnina mbũtũ ĩyo ya Moabi
na rũĩ ũngĩkorwo wĩ mwari atĩa Ngai witũ atangĩhota kũringa kĩrĩa gĩũkĩra ũrĩa ũngĩ oke agũteithie. Na kũndũ ũcio wĩtĩkio nĩ ũhoro ũcio wa kwĩhoka Ngai na kũmenya maũndũ macio mothe arĩire na kiugo gĩake ena hinya wa kũhingia, ena hinya wa gwĩka. Kũndũ ũcio rĩ wĩtĩkio nĩ kũrũgama ta ũrĩa Ngai augĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake ũtarĩ na guoya na mathangania ona hanini, na kũmenya atĩ maũndũ maya mangĩ mothe nĩ magathira, ona arata aku no magũtiganĩrie, ona arĩa mwendaine mũno na bamĩrĩ no magũtiganĩrie, no Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiga. Na kũndũ ũcio rĩrĩa Jehoshafatu amenyire ciitho ya cabi ĩno ya wĩtĩkio akĩmĩhũthĩra na Ngai akĩmwĩkĩra maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũringĩrĩria kwĩrĩ atĩrĩ thagia na wĩtĩkio ũcio ũũgĩe na ũũnyitie wega. Have that faith, hold that faith, or retain that faith. Reke twĩke na ciugo kaũndũ ta gaka. Twĩke ũguo, have faith, hold faith, hold, retain faith. Have faith, hold faith, retain faith. Maũndũ macio matatũ nĩ megũtũteithia cabi-inĩ ĩyo ya wĩtĩkio. No gwĩka tu na ciugo, no Ngai nowe ũngĩ agĩtũtongoragia na tũhotanĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ na nĩyo cabi ĩrĩa ngũrĩtie nayo nĩ cabi ya gũcokia ngatho. Thĩinĩ wa ibuku ya Thesalonike wa mbere mũrango wa gatano yuga maũndũ-inĩ mothe cokagĩriai Ngai ngatho nĩ tondũ ũcio nĩguo wendo wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. That in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. 1 Thessalonians chapter 5 and verse 18. Jehoshafatu arĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ũngĩthoma thĩinĩ wa verse 21, nĩngwenda kũmĩriba verse 21, ĩrauga atĩrĩrĩ, verse 21, na rĩrĩ arĩkia gũtarana na andũ-rĩ, agĩcoka agĩthuura andũ amwe a kũinĩra Jehova nyĩmbo na kũmũgatha megemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru, nĩguo matongorie athigari a ita makiugaga atĩrĩrĩ, gathai Jehova nĩ ũndũ tha ciake itũũraga tene na tene. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kũina ona kũgatha Ngai-rĩ, Jehova akĩiga andũ a gũikara moheire ciana icio cia Amoni na cia Moabi, ona andũ acio matũũraga kĩrĩma gĩa Seiri arĩa mokĩte kũhũrana na Juda nao magĩtoorio. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa mamenyire ndini ya gũthiĩ mbere ya Ngai na gũcokia ngatho na ũhoro ũcio wa kũmũtũũgĩria na kũmwambararia na kũmũgoca, Ngai akĩmekĩra maũndũ manene makĩhota gũtooria andũ acio metagwo Amoni na Moabi. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania kwĩrĩ atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũrĩa agwĩkĩire. You better be thankful to God for everything that God has done for your life. Ngai nĩakuonetie tha nyingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku na agakũhe grace yake kana wega wake iria igũtongoragia ũtukũ na mũthenya. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Anakũrũĩrĩra mbara nyingĩ, anakũhotanĩra wĩmagĩrĩire maingĩ ona hatĩka nyingĩ ingĩona ũngĩrũgama warie haha andũ mamaki, no Ngai ndarĩ hĩndĩ agũtiganĩria. Githĩ ndũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũkũmwĩra nĩ thengiũ? Ona kwagĩa na ũritũ ũcio wĩkuo gĩmũtũũrĩre nĩ tondũ wa maũndũ macio ma coronavirus, ithuĩ tũhokete Ngai ũrĩa ũtatwaraga. Mwathani arogocwo. Twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩagĩgwĩkĩire maũndũ manene, agĩkũhe mũciĩ, agakũhe ciana, ona agakũhe possessions kana maũndũ manene rĩngĩ kũrĩa ũrutaga wĩra, kana agakwambararia nĩakũhete ũtonga. O kĩrĩa wĩnakĩo kĩu kĩnini ona kĩrĩa ũngĩamuomithĩtie ti kĩa matũigĩirwo nĩ Ngai. Ũndũ ũcio twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Rĩrĩa Jehoshafatu amenyire ndini ĩno, we ehokire tu Ngai na agĩkirĩrĩria tu gũikaraga akĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩamenyaga atĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩ umithio. Thĩinĩ wa Mabuku igana rĩmwe mũhari ũcio wa kana tũkauga atĩrĩ, tonyerai ngo ciake mũkĩmuonaga, mũtonyere nyũmba ciake thĩinĩ, mũmũgathe na ningĩ mũkũrie rĩĩtwa rĩake. Thiĩ na mbere tũkoiga tondũ Jehova nĩ mwega, twakĩmũcokeria ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ona akagũkũringĩra kĩama kĩngĩ
igĩrĩ gũkorwo ũkĩhuhia ũmũrahuria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndĩrĩra gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Kwĩ mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ kũrĩ andũ matwarĩtwo quarantine Ngai arũmaririkana. Kwĩ mũndũ ũrahuhia na macini ya ICU, no we mũthenya wa ũmũthĩ githĩ ndũrĩ muoyo. You have a reason. Mwathani arogocwo wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Gũgũcokeria Ngai witũ ngatho na kũmwamũkĩra na kũmũtĩĩa nginya na indo citũ iria tũhete, ona kũmũtũgĩria maũndũ-inĩ maitũ mothe. Cabi ya gũcokeria Ngai witũ ngatho nginya na iheo citũ, kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo, indo iria ciothe twĩnacio ciothe nĩ ciao, ona muoyo witũ githĩ ti Ngai ũtũhete. Ũguo twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Na ũndũ ũcio Jehoshafatu na ita rĩake Ngai akĩmarũĩrĩra, na ũndũ wa kuuga rwĩmbo tunakũgatha rĩĩtwa rĩa Jehova. Andũ acio matuĩkaga mahĩngĩcanire makiũranaga kĩ o enyewe na magĩtoorio nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Ũguo cabi icio igĩrĩ, cabi ya wĩtĩkio, ũhoro ũcio wa gũikara twĩhokete Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe na gũikara tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ ũhoro wa goro. Johana 4:6 ĩkauga, do not be anxious about anything, but in everything by prayer and petition with thanksgiving present your request to God. Ũguo rĩrĩa ũrathiĩ mbere ya Ngai mwabaranagie, ũkamũcokeria ngatho, ũkĩmwĩra nĩ agĩrĩire na kũmũtũgĩria, nĩ tondũ wee wĩhokete Ngai ũtahotagwo. Mwathani arogocwo. Tuge hamwe twĩhokete Ngai ũtahotagwo. Ndĩkie na basi ĩyo ĩmwe ya mũico verse 32 atĩ Jehoshafatu agĩtũũra arũmĩrĩire makinya ma baba wake atĩmĩthome ũrĩa andĩkĩtwo wega na Gĩkũyũ. Nake Jehoshafatu akĩrũmĩrĩra mĩthiĩre yothe ĩrĩa yareire Asa. Atugire baba wao etagwo atĩ Asa narĩ mwĩhoki Ngai mũno. Athi ĩrĩa baba wao athiaga nayo na ndaigana kũgarũrũka na mwena atĩ nĩguo amĩtige, no gwĩka ekaga maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩ Jehova. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrutĩtwo nĩ aciari aitũ, nĩ maũndũ maingĩ mũno twanahunjĩrio haha nĩ mũtungatĩri witũ. Maũndũ macio mothe ũrutĩtwo mega ma gũtungata Ngai na kũmwĩhoka, ũmarũmie na ũtũũre wĩkaire ro. Tugaga ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ, ĩni ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ. Tugatuoiga hena muoyo, hena muoyo, ĩni hena muoyo thakame-inĩ ya Jesũ, hena muoyo, hena muoyo, hena muoyo thakame-inĩ ya Jesũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩrũhia. Kana koguo Jehoshafatu atuire arũmĩrĩire morutani marĩa baba wao amuonetie kũhoya na gũtungata Ngai, we ndaigana gũtirika, atuire ehokete Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ kwenda gũkũũmĩrĩria ũmenye atĩrĩrĩ, mbara ti itũ nĩ ya Jehova, na nĩ egũtũrũĩrĩra mbara nĩ tondũ we nĩ Ngai ũtahotagwo. Reke njũũe. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩũndũ cia manene, ũningĩire ũgatũũra kumayo
kami tigakuheria ki o hau mutarafaini wa Kristo uturewe ki yongete mwana asabi yake kuiga ndio roho kakishoka kijaga igao na kumwakanya tutono ngeni yote ndekete bora tukola utia mwenye tu etodo wewe ni kuibada lakini etodo watu wengine kidogo yako wana watu ilifika ni amada ni roho akuja na vitikio togo chero sapala tunaingalia yake mwana ni makuhokie akaibi tu mashamba na kile tola kuhokete etodo baba tona ni watu likania barati tu bana ni hapo mwana tu hinya ndo tende utoania makilia weke kroshi tu hinya unapoka mali kumwana ukareke twenye tutore tuikarete kudara kwa Kristo etodo wengine bwana kitu hinya wapo tulani kwa Kristo Yesu wadani wetu kama mtini wema na ndani kachoya na ngogeni wakumike ukatakate au mtini ule koshakagayo kukinja koweka Ini tuh sok yang ngaruh kayak gitu
wĩtĩkĩtio mbĩrĩra nĩ Mwathani iria cirehetwo ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, na iria cimĩhuko itũ iria tũtanyĩtwo gũkũrutĩrwo na ng'endo-inĩ nĩ ũndũ wa ũtungata waku Ngai, nĩgetha Ngai ũrũmĩrĩre kũheanio indo ciothe Ngai ũciamũkĩre na ũciranĩre. Nĩ kũrĩ na ũnyihu mũnene mũno Mwathani mwega, tondũ matarona gĩa kũrĩa, tondũ mataramũkĩra mĩcara kũrĩa maramenyerete, tondũ marũgamĩtio mawĩra, na nĩ kũrĩ biacara ithũkĩte na ikahaga, no Wee Ngai ona rĩu nowe tũcũthĩrĩirie tũhotanĩra Mwathani. Rĩngĩ tondũ nĩ tũrona gĩa kũrĩa, Mwathani mwega na mũtigi, tũkoragwo tũgĩranĩra irio Ngai. Teithia kũgayana na arĩa manyihanyihĩirwo na mũkanina wao. Rĩu Mwathani tũrathime, tũikare ithuĩ twĩrutĩre tũtuĩke igongona rĩmwe rĩa gũgũkenia na rĩrĩa mũtarĩko mwega Mwathani mwega. Tũcokerie ngatho nĩ tondũ wa arĩa megũcimaragĩrĩra, ona Mwathani nĩakũrathima na mwega. Bora ni nene ndĩrũgendo-inĩ nĩwĩrũgete Ngai wakwa.
makaganĩrĩria atĩ mweri wa kanana nĩ gwĩkagwo maũndũ matarĩ mega na maitho maikuta. Twaregana na ũhoro ũcio Mwathani mwega, twehoka tha ciaku na hinya waku na ũtũũrania waku Mwathani mwega, tuokĩrĩra maũndũ ma Shaitani na wĩra wake wothe ũhotwo, na we Ngai ũtuonekanĩre Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbaara, tũgĩthiĩ na ngari, tũkarĩ na hinya wa thakame yaku Jesũ. Twĩ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, tũkarĩ na hinya wa thakame yaku Jesũ mũthenya na ũtukũ. Twĩ mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga ma mũthenya, Ngai tũgĩkorwo mothe Ngai harĩa hothe tũgĩkorwo tũrĩ Ngai, ũtũtongoragie na ũtũũranage hamwe na ithuĩ Ngai, na ũtũhe gĩkeno gĩaku Ngai. Kĩrathime kanitha ũyũ witũ Mwathani, gĩthomo gĩa Sunday school, gĩthomo gĩa youth, gĩa community service Mwathani, na gĩa Kids na aciari othe Ngai, ithuothe hamwe na gĩkĩ tũrathime. Kiumaga twendera moko-inĩ maku, tũtware na ũthaani waku Ngai, wega-inĩ na ũtugi wa Jesũ Kristo, arĩ we Mwathani wa Mũhonia witũ. Rĩu nĩ twamaneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ we mwene hinya wothe, nĩguo amũgitagĩre kũrĩ ũgwati wothe, kwĩ thũ cianyu ciothe, kwĩ ndwari ciothe, na kwĩ maũndũ marĩa mothe mokaga kũmũgitĩra hinya. Ningĩ amũiguĩre wega tondũ tha ciake ciamũkinyĩra cia ngoro na nĩ cia bata nĩ cia ũtugi. Mwathani aramũrathima na irathimo ciake nyingĩ iria aigĩire nacio kũringana na ũtonga wake wa mũciĩ wa matumia. Ningĩ arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre, nĩgetha amwarĩra na ũthiũ wake mũgĩe na gĩkeno thĩinĩ wa ngoro cianyu, na mũingatage kĩeha gĩothe na mũmũigie kĩeha gĩothe tĩĩri-inĩ o ta mũhonia Mũrungu. Ningĩ Mwathani aromũhũgĩra ũthiũ wake, atũme mũgĩane na thayũ, na ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtarĩ ngwatanĩ na tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ngai mũnene na Ngai wa mũthĩ kĩrogĩa nawe ũthikĩrĩirie nawe ũratwĩrorera, kĩrogĩa nawe wĩ mũciĩ, o nawe ũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tũtũũranie hamwe nawe